niwe ginya ona ginya neighbors mutumia waku guthi muthenya umwe riri ni mathia ni maucenjania namba na neighbors ona kuo uguo ona ku icagi-ini yes kume ucenjania tu na when ntone mareka instinct kameraga hau ngani maheni ri yo thimu ri ni mahero maundu yokire kwagiria no maingi muno maria maingi ni maria thukitie magoithanira mari mega matumaga ukakotana alikuja lakini hatukuona kama siku lakini mimi Saturday sikuenda mahali lakini hata sijasikia kama angekuwa amekuja mahali angekuwa amenishow Najua akikuja lazima niambiwe niende nikata ndizi. Yes. Ukainuka. Wakora yo waifu akinora ithano. Ukariguka yamenyire gukinya ithano. Rwari kinyete akiri no. Uraruta andu macia githurai. Aruta andu macia githurai. Na nguku ugurire kwa kama. Ndwaru. Ugurire kwa kama. Ya kienyeji na ugathiga ndungehota riu. Ndungehota. Basa bwini akamemeka ukamwe gini getwa Mansaimo. Nina nigetwa Kata toke homoka. Rwa Queen. Hado no utagia muno nginya ngaigwira ndo aya rigitha itwakiraga kauga atiriri ati naka mundu akwari uri ugiri nika kana ngota gucokia kifungo kiu is very powerful very very powerful kiugaga atiriri hata mtu akipenda mwingine aonange akimkosea. Yes. Na ndio maana ya kwamba hata kama ushanikosea jagereja ukwenda adoigaga next dina kure adoigaga kauga atiri I think ne kivugo kugitana igira ige aiga kaundu kega muno augaga atiriri nguhutherio horo tuthio thiro tugetherera gugataga teini we are not DJ mixers here. Aiga atiriri mundu akwenda uri ongiri na ngedonaga ringira ringi akihitirio na no ke thutha na kuhitirio guo ri ndakuona ta maka ni njiganagira wahura kithiro unige gacoka mucie kariga no ni mehia maku and that is what love is. Ozele kwa wendo. Ozele kwa wendo. Na hede oli. O weekend ni huragira mutumia ucio kumwira atiriri. Kana mwaragira mutumia ucio kumana urathie Gicagi. No ne aracokiri arona mavukire-ini magoti-ini maku arona marwa. Wandekeirwo ni aciari. Ate ndwirega guka Gicagi kawathire. Wina kirao. Gabulika irugire na gicoka akiinuka na kiria na indo icio gicoka gikora nyina nake ni arokire. Laka inokita Friday laka inokita Saturday. Ya laka yuka Saturday. Na na inokita Friday. Ina yuka Sunday. Yes. Laka gicoka Sunday hwaini. Agiokaru angwangwite kugoria. Na atumia bakao marega muno. Riri onire nyina akimuria kaithang'anie kuri. Akimwira handu araguthukite o irai. Ndakumwira Gicagi. Asa. Tondu ni amenya angikora ari Gicagi oni angiamwira ona ndagatinda agiuka. Weta njira atiriri. Kwa korwo nake mamwanyire angiurite. Agikora okagongurira iri Gicagi. Kore kuga we kore we Gicagi atiriri. Weta njira atiriri. Yes. Ni wera nyina ngari atiriri Friday. No anyita. Ndera guthi Gicagi. Tondu wewe ukoragwo na biacara ri. Koguo kindu mathaa matha 8 ri. Ukamwira ni ndiratha guthie ki? Gicagi. No anyita. Ni mahinda ma gutakoragwo na thimu. No anyita. Haya weke na ngai ngura ni sawa. Ni sawa. Ugagithie Friday. Ngido wakora na Saturday. Yes. Mambo anyu nake fortunate riri. Oyo wakasande. Eni. Yes. Tondu utikire thimu ri. Ko doubt that enda kwamba kuhura thimu tene yaroka. Ukira utana gutarake hura go thimu utakire mutarake mundu akwira ni yaroka. Na rikire tumarigwo na hau kana gacuru ararindite. Ona ndicio arehe. Ndicio kakurehe. Tondu ringi ona wina kana kanini. Yo wife no arongo. Ogwo murehera ringi gacuru kamata ni kwarehe. Nego ndirane na maundu maingi na githe ndagikiete. Githe tiwe ona githe ndakirandi. Oka na andu macia kuma kwa Gicagi. Wewe na cia Githurai. Yes. Cio ngite nacio.
No gicoka waini gwicoka ugathaga ithi yangi. No gicoka riu mathaa maria. Thaa ithatu-ini. Exactly. Thaa ithatu-ini. Guticoka ningi utuko guo ni Sunday. Tena gutiracoka guo utuko guo. Tondu gutirangiri na thimu. Riu ire ndugwicoka nasarari. Mathaa ma 6 kana ma 4. Yes. Nimo wacoka tondu ukire nginya na murigo. Ukuite wina tuindo. Yes. Yes. Ukarandi. Yes. Na B14 yagu. Mahinda ine macio. Mutumia kaumanja. Buti wina nginya mbera. Na ngũkũ. Wina nginya ngũkũ muito. Njogo. Ekwagerire thimu igĩũka igategũra mĩtego ĩmwe. Yes. So I don't think there is a situation where your mother can plan a journey. Yes. All the way or a trip. Ato utoi. Utoi. Kana mutumia atoi. Kana atoi. Na higide no ngi mutumia ngemane ukwira mathe twali na mathe na ejira kana ya gukarucio. Riu tha ici andu maragia na ki? Na thimu. Na thimu. Na thimu. Yes. Tha ici ona inya muno ngira muyo waifu atwathie gicagi. Ukawa very hard by the way. Yes. It's very hard. Ukawa muno rathie gicagi ri. Unira make sure na urira gicagi. Ona kungithia thagara guthia atia. Ona maundu ni marituhire muno tondu wa riri. Yo waifu ata gukira ogwe maiko ni maiguithanitie na yo mother. Riu no ekumuhurira. Yes. Akiambia nani uhoro uria watumia. Mam sasa. Ni kwaga muno mwero atia. Tuthie na undu kiri o Ngai ndahura kumenya kana ni wakinya irio ni ukinya irio ngeithi. Okondo thiete akoria no. Bas. Mugeta manete ngeji no koikire njira igiukite. Eno na eno erira mutumia ni ukinyire gicagi. Ati no akiona ona mamu wanyu. You can't dare. Yes. No you can't dare. No nginya mukorwo mwe nake. No nginya mukorwo mwe nake. Na gikorwo na mutumia ku niendete mamu wanyu ni maiguanaga ri. Yes. Ona hindo no ramwira ni guthie ndathi gicagi ri. Yakora ndu kireke tuthi guta kindu ndireka. Kagaithia mathi. Ato nginya we nawe. Niki. Indi atia. Twathukia story. Marathie ku. Ndathire ake. Ora banga bagora uthi kwanyu akekera hau niki. Ade kagaithia mathi na kekere. Make mataneti. Ona kena hinda riake. Agathie wiki. Ndathie wika. Murethi na ugithie kwanyu mwatuika mumadete thutha na mutumia mukiaragia maundu ma family na wetu wa family. Ciana icio gothi cia family. Owe wa family yo. Ni mwaragia maundu ma family. Mukiaria oro wako uria mukugana indo. Hau akiha. Na hataire gukorwo akigwa ni indo iriku. Akihanga hangia kare. Anaka uko bakati yake akitaka kwenda yana. Anaenda kusalimiana. No tia kuigwe hau age. Tha ici by the way ni kuru muno. Tha ici. No na guo ru maheni mama tia ki advance ire. Tondu igwe tene ru kwari marwa. Yes. Nikio raigwa gwinje ni akiwa atiri ndironire magoti-ini maku. Kwenda marwa. Aciari makwandikire marwa. Magakwira mena miaka 3 matari makuona. Koguo umandikire ki? Marwa. Umandikire marwa. Gaka ni kamundu koru onako. Miaka 3. Na weekend o muico wa mweri guti muico gatainukaga. Na guo ku athiaga ri. Ukoraga na ciana igiri na ndari ahiki uyu. Yes. Kana ukona ni muhikitie ri. Omena kamwe kuria na ciana igiri. Ku athiaga. Arume ni funny. Arume meka maundu orthodox. Maundu funny view by the way. Yes. Ni ukoraga ku athiete miaka 3. 3 years. Yes. Ena ciana igiri. Wakaikarira mutumia wake miaka 6. Ena kamwe. Ena mwana umwe. Na kule kwa thia weekend akauga ati ndathie ki ndathie gicagi ne ritale muhari mwe exactly no ritale this time round ndungihota it is tricky by the way as long as muciari waku kana mamu wanyu kana aciari kana andu aria mena kuria kwanyu gicagi they are in tandem na your wife ati maratwara no kuo me hamwe ndungihota tondu no arihura thimu ona ko tuma mwanyu arihurira ona ko tuma mwanyu arihurira rege your brother kumuria mko aje tuko poa mmelost ai tumelost sisi kama alikuwa huko alikuwa wapi kama mgani basi si baba Kenothia si alikuja wewe brother igatiri ai pengine alikuja lakini hatukuona kama siku lakini mimi Saturday sikuenda mahali lakini hata sijasikia kama angekuwa amekuja mahali angekuwa amenishow. Najua akikuja lazima niambiwe nikata ndizi. Yes. Ukainuka. Wakora yo wife akinora ithano. Ukariguka yamenyire gukinya ithano.
Rwari kinyete akiri no. Uraruta andu macia githurai. Aruta andu macia githurai. Na nguku urire kwa kama. Ndwaru. Urire kwa kama. Ya kienyeji na ugathiga ndungehota riu. Ndungehota. Basi maundu mahotekeka hindi ya marua. Yes. Tondu ringi muciari nake ri ari o kuria twitaga kiria government. Yes. Kuri kwa ciari aku mari. No anyita. Ko ndu rangira mutumia atiriri riu ona ingigithie kuna ndingicoka. Koguo ri riu no etereire report. We nawe ugicoka ri ukuite ginya matomoko. Nduri kindu utari. Yes. Woka wiru ndendu we na ginya karigo. Ugurire. Kanyoro. Ugurire. Oketa iru ndendi B14 ni sawa. Tokiga we comment ri. Oiga ri muru. Ri. Oiga comment riku. Kaindo ciothe otora haria keno. Warorire anyire. Wathiite nyire raha. Kuri ku oturaga. No kamurera indo baire na magakena muno. Indo nyingi piu. Endi. Wena nginya mitungo. Yes. Wena nginya mitungo. No ri ndangimenya bethe ana kou. Akamana tumitugo tutu by the way. Tubebe tutu by the way tutikarugo tuothe twikiria by the way twigitheri. Ndarikereria uni tanda nitukuenda ugona nitugane no mundu no areka mutungo. Rucio by the no turugo ta tutano uka mutungo. Twikia tukiria tuiguega usamo wa mutungo. Kana twakia giri. Ona koraga ndarega gukua indo nyingi ni tondu kona ndari gwatiriri andu magithire kumathira. Wena nginya irenge. Terere mwana ari kora karate na marigo nge ndo tari ogeta ga bio ora zombe ingagiri agirinya kega buti hano buti ikareta ega ai baida mara matene buti e sawa. Yes ni o mundu akwithio kamura no thumbi na ruhuho Oigorokete. Guma andu aguthie government wathire nyirira handi ku ithatu. Ora na omwari ni wikaga oguo. Mundu waku ni oi. Msibibi anajua. Yes. Leo thaizigeria. Yeah. Saizi try. Ate uthie ndehera ni ndathie nyiri. Ndathi gicagi kugeithania muci. Ndakwira. Ona mamu anyu magikorwo matiguithanagia na your wife. Yes. I'm telling you. Yes. She'll have a way ya get that information. Yes. Whether you were there. Whether you were there. Yes. Kana kiria. Kathuri kainukite na irai. The following day. Cia gwithambia. Kainukite irai cia gwithambia. Niki? Ciake. Gatiko kigura gakigurite na kukiria. Pegate inukite. Kainukire Saturday. Kakinuka Saturday kakinuka na irai kagurite na ku. Mutumia cia turangire na ithano. Agiwa icokeria aria maraguragiru. Ndari na thina wa irai. Ulerita mutumia thina irai. It happens. Yes. It happens. Niwe ginya ona ginya neighbors mutumia waku guthi muthenya umwe riri ni mathia ni maucenjania namba na neighbors ona ku uguo ona ku icagi-ini. Yes. Kume ucenjania tu. Na when ntone mareka instinct kamera ga hau ngane maheni ri yo thimu ri ni mahere maundu yokire kwagiria no maingi muno maria maingi ni maria thukitie magwithanira mari mega matumaga kotaraigwo ciaraiga wa ngisi kona thitari yakwa warikia gucoka mundu ekwenda uria ungi ana atari korogo. Yes. Twona wocoka woka wahende to irio wahena ndamenya ndukoragwo nduma kwanyu gicagi ndunathie. Aca. Yes. No takiuria riu gucokete kwanyu ugacoka ugakora mamu wanyu nyumba riu ni na hendo no hena ni nginya kwanza ni urahurire thimu hwai na ona gutire thimu ndio gutire thimu atutwe mahinda macio gutari thimu ihinda ria tene mamu anyu ni akia ni gukokete. Yes. Ena marigo na mikorobia ena cio na ndo ndare thimu kugo we na ndunatindura kurio githire ndunatindanira angirandi riu ndakiri gwaku na tondu gutikiri thimu na githina tiugetererwo uke marara makiaria na mutumia maraira makiaria nake mutumia angu ni mugi muno ndangigwe tondu akirite ki. Yes.
And then you get home. Yes. Yes. And you find your mother. That's when you pray to the God of Dathan and Korah and asking, why is it that the earth is not opening its mouth? And swallow me. And swallow me. Yes. Okora mamu anyu. Na ndio no amenya wena ki gari-ini. Marigo ginya ngoko e moyo. Ona wena iria imata. Odira miro kiba. Wena iria imata. Agora rita ithano. Ogeda na leo heri mutumia agwatire mamu anyu rarindite. No gira mutumia moka maruta indo ngari-ini mamu anyu ndo na mwana ikareta usitegi. Acha. Mutumia kama maruta indo ici cie ngari-ini. Mutumia agwakareka guka kuruta. Ukarigwanike. Ukarigwanike. Ajabi. Teka. Yo. Guga mutuka maruta kindo ici na ngari no thie hura huro tondu ihana ndoro igitaki. Aba ukiageithia mamu wanyu. Hello. Now where is that? No. Where is that? Ya gwera ukiageithia mamu wanyu. Maguru magathirira nyari ngari-ini ori. Komuri ate? Ndauga ukiageithia mathe. Haha. Idone tokoruta. Riu endu no icire ni mathe wao. Oithi ukenete muno. Nsake ngithi no komathe ni agiukire. Ogakora ni mamu wanyu. Ogaine na guoko kimugeithia. Ora mamu wanyu agarigwo niki. Ada mwepo ya bia ikoroka ri. Lekarega kwambata. Speed ya haruka na. Ya kutoka mundu akigugumiza. Ndio hata kwaria wega. How do you go around that? Magene marito. Magene marito. Na hindi okuete nginya matomoko. Mekari na kwa nini kwa kaine kule matomoko. Na malenge. Na iria imata. Yes. Ogite nacio. Na ogirogora uthie thoko gura irenge nuga ni no thire irenge no nguire gicagi ndithie thoko kugura ni. Hindo wina irenge. Ona wina twiri. Kana getagwo butterfly. Batanati. Na riu ringi. Wena meri. Iro muzine mamu wanyu. Na wanyu gwako. Mamu anyu gwaku. Oi, mwana kwa nanyanyie maheni. Onokoro. Kira githaka kia muizine gukana. Ogetekera ningio tuitekagire inge. But now what do you say? What do you say? Nathe ni agaruruka. Na we kuri orari ri. Kuri orari. Yes, orari hafaga good time. Kwina ciana igiri ciaku. Na guku ni kamwe. Egitika ugicoke ta ku. Ndogerie ndo kiamba guthie muthuri. Ugikara wire mamu anyu atia. Ukuga utikiro ndenda kwa explain na ndikoria ciuria. Ya explain kero na ndikoria ciuria. Aguma wambiririe kuria indo itari njaga. Rĩrĩa thimiti kastirwo haya na manorero matupa na sawdust na sawdust sari joide rĩrĩa yaga egate agu ona mwaje agege makamuno aiguĩte tu uguo niguo henanagia aiguĩte tu rarĩ gĩcagi amenya ndwĩrĩga kũ na atenderiga tondu otukoyo mugima mutumia kwa kwa mugi ni akuhota ku get information yothe tondu darana ni atakwina thina ona ndanauga we kwanyu gisa aca rucoka ukaigua atiriri mami kona ikiria gacuka ugu aikara hakuhi na mamu wanyu riu mami ndiura ngukwira no riu ri kwenda kuga kaundu kanini tujuge atiriri uyu ri omirio guku Friday na kenjira oka mucie riu ni uri atakoretwe mucie no rata kinyire Friday no rata koretwo ku riu we ukiri umuthi saa rucine na riu no na mathaa marioka
no kaginya na indo ana isi cio no kago ugu hingo cio mwico wa mweri okago ugu na no kaga no wa munengera una utaruge ndu ege no wa munete nguku omwanyu akaga te bonera nguku Gogo dogwa nini la gogo ona itire tuonaga ona kamwe ginya ga itumbi atumatumbi akere kugura nie gura gariria mwana acera hau oiga ngai bogua kase chiriatia ire mamwa gokira kama ya goikia ruguru abathi aera gukuhura korera gwaku ndagikuraga atirere uhenie gathoni urahenia gathoni ati ukagicai o weekend o mwico wa mweri ni ukaga kotagira maheni magi handu ha kuhenania nani ndehaga ucoro nene ni ndereheire ngirete ni gukwaga nginya ngauga ciana ciakwa na ucoro wi haha kurutire ngukuku na nduma na ndui kianda kiu ni kiomire mami ni ogwo niguo njiragwo